Wanatesa kama wanateseka. Ũtungi wa mathako ma ngerekano, marebeta na nyĩmbo ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ andũ ethĩ arĩa meyethagĩra ũboco wa o mũthenya. No kũringana na CEO wa Commission ya thenema bũrũri-inĩ Timothy Ruase, thenema ici nyingĩ ciacio itikoragwo ikinyanĩirie ikĩro, watho na mĩtaratara. Tuweze kuwapatia maarifa watengenezaji filamu ambazo zinaweza peperusha kupitia mitandao yote ya either digitali ama kupitia runinga za free to air, na pia kuweza kupatiana nafasi katika vijana wetu ambao tunatarajia kwamba kwa kupitia mradi huu tutaweza kuwapatia nafasi ya kuweza kutoa sinema ambazo zinaweza nunuliwa. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte mũmbunge wa Lari John Mburu, ũrĩa ningĩ no ũmwe wa mũmemba wa kamĩtĩ ya ICT mbunge-inĩ, gwĩta commission ĩno gĩcigo-inĩ gĩake gũthomithia athaki a thenema njĩra nginyanĩru cia wandĩki, ũtabarĩri ona ũrĩa thenema cioyagwo nĩguo ũkinyanĩrie ikĩro cia kũmemerekio na kũhũthĩka ceceni-inĩ cia ũmemerekia bũrũri-inĩ. Na ĩgũkorwo ĩ film hub ya kipekee ĩrĩa tũgũ sponsor nĩ Kenya Film Commission, na nĩyo ĩgũkorwo ĩ film hub ya eneo ĩno ya Kiambu na nginya mwena ũyũ ũguo wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa mwena ũyũ wa Rari gũthiĩ nginya Limuru guothe gũtirĩ handũ hena film hub. Arĩa anake aya na airĩtu marĩũkaga gũ produce thinema ciao, na thinema icio nĩ tũra encourage tũrehe watho mbunge ũrĩa mũconsumaga. Mũbango ũyũ ũkĩguna aingĩ arĩa matararĩ na ũmenyi ũyũ, arĩa rĩu mekũhũthĩra gĩthomo gĩkĩ gũtura na gũberegenya thenema iria marathakaga nĩguo ikinyanĩrie ikĩro. Nĩ twahota kũmenya ũhoro wa gũthondeka content itũ ya kũhota gũ shoot video na kũhota bado nginya kũ-edit, tondũ maũndũ macio tũtiramenyete. Tũroĩ o gũthondeka thenema ĩtarĩ na content, no nĩ tũronirio gũ script, kwandĩka, nĩ tũronirio gũ shoot, nĩ tũronirio nginya kũ edit mũthako ũkonekana wĩ mwega. Na nĩ twakena mũno tondũ rĩu no tũhote gũthondeka thenema na gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ twahota gũkorwo na ũmĩrĩru ũrĩa wa kũhota kũmenya atĩ no tũhote gũthondeka indo njega gũkĩra iria tũrathondekaga. Gũkinyĩria rĩu, ceceni cia ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ itirĩ irakinyanĩria watho ũrĩa ciathĩtwo gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa thenema iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na gũthakwo nĩ Akenya, ũndũ ũrĩa ũratũma athaki a thenema kwĩrutanĩria gũthaka mĩthako mĩingĩ kuona kũrĩ na mĩeke ya gũtura mawĩra. Media houses maconsumaga 40% ya local talent rĩu ya local content. Rĩu tũrenda nginya tũmĩkĩre 75% nĩgetha anake aitũ na airĩtu aitũ mone mawĩra na mone mbeca. Sound check, boom! Sound check, boom! Kuma Kimende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.